Nĩ mĩtino ya mwaki Gĩtarũ, Mwĩmuto, Limuru, Kiambu na ũngĩ Kikuyu, mĩaki ĩno ĩgĩcina nyũmba cia gũikara na nyũmba cia biacara. Mĩtino ĩno ĩcũngĩrĩire hathara kũrĩa kuonekete ikuũ na makĩria ciana ikahĩra thĩinĩ wa nyũmba. Akuĩte andũ igana no igana rĩa 154 andũ acio nĩ andũ igana nĩ andũ mena family ciao na nĩho mũndũ araroka tona nĩ ndarokaga hau rũcinĩ. Haha tũrĩ nĩ harĩa tũrahĩrĩirwo nĩ nyũmba itũ kũrĩa tũraigĩte mawĩra maingĩ, andũ aingĩ marateire mawĩra mao. Ndĩrarĩ ũmwe wa kũhĩrwo nĩ mwaki na ndĩrarutaga biacara ya kwendia materials cia nguo cia ladies na cia men na nĩ ndĩrarĩ na macini cia gũtumĩra hau. Kũringana na gavana wa Kiambu Kĩmani wa Matangi ũrĩa ũcerete kũrĩa mĩtino ĩno yonekanĩte, athanĩte rũhonge rwa kũhũrana na mogwati Kiambu makĩria obithaa kũhoria mwaki gũcenjia mũrutĩre wao wa wĩra. Kwa huo mwaka mmoja sasa na miezi 8 ambayo tumekuwa tunafanya hii kazi nikiwa gavana, hizo magari zingine zilikuwa zimetupwa, zingine zimechukuliwa kwa madeni, zimefungiwa kwa magarage, zingine zimechukuliwa na wengine ambao pia hawakulipwa. Nimejikakamua kutoka wakati huo, hizi magari zetu za kuzima moto tuko na gari moja, gari 8 zinafanya kazi. Arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ nĩ mahetwo ũteithio wa kwanjĩrĩria mũtũrĩre werũ, kũrĩa mahetwo kĩgĩna gĩa kwanjĩrĩria biacara ciao na wangĩ makĩheo indo cia nyũmba na irio. Ningeketi kwanza ndio nipange, nikikuja tuwe tunasema jambo la kuwasaidia watu wetu kuanza kazi tena. Sisi wote wengi hapa ambao tumekuja siku ya leo, sisi ni wanabiashara. Na kwa hivyo hata kama ningekuja na machozi peke yake, lazima mungeuliza tena swali. Ndio kidogo nikatulia hiyo siku moja, ndio nijipange, alafu sasa tuje tuulizane tutaendelea namna gani. Mũrũgamĩrĩri wa maobithaa kũhoria mwaki kaunti-inĩ ya Kiambu Samuel Kahũra akiuga thirikari nĩ yongereire macini njerũ cia kũhoria mwaki na oho kaunti ĩrĩ na ũhoti wa gũthaitĩra ũgwati wa mwaki na ihenya ũrĩa kwahoteka. Kuna moto zinatokea mingi sana. Mwaka huu peke yake tumekuja 100 fires. Deep pit kama 10. Road accident kama 20. If you actually even now after this incident tumeenda moto 6. Kuna shida. Tafadhali wananchi, ukiita fire brigade unawapray W4 who, where, was and when. Gavana wa Matangi athanĩte kũgĩa na marima ma maĩ kũrĩa macini cia kũhoria mwaki ingĩtahia maĩ o na ihenya na hakuhĩ rĩrĩa mũtino waumĩra. Zaidi ya kaunti zote isipokuwa Mombasa peke yake, wote wanaletanga watu wao training hapa Kiambu. Sasa hii college yetu iko hapa ng'ambo ndio ina train hao watu wote kwa mambo ya kuzima moto. Mothe kenda wa 10 Mũingĩ matũra-inĩ ũkĩendekithia ngari cia kũhoria mwaki irehwo hakuhĩ na matũra manene nĩguo rĩrĩa mũtino waumĩra ũkahũranwo naguo na ihenya na kũnyihia hathara. Ndingĩ blame executive nĩ ũhoro ũcio, no blame department tondũ ngari ya mwaki yagĩrĩirwo gũkorwo na maĩ 24/7, yagĩrĩirwo gũkorwo na maĩ throughout, na ngari ya mwaki ndiagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩũka handũ itarĩ na maĩ ma kũigana. Ngari ya Kiambu ĩgũbatiĩ gũka yoka ya situation nĩ ũrĩhana yona ndĩngĩhota gũteithia na gĩthũngũ tuga escalate situation iyo escalate nĩgetha wĩte arĩa magũthiũrũkĩirie ta Rũirũ Gĩthũngũri nĩgetha by the time ũranina maĩ makona nĩ makinya, no andũ a Kiambu makinyire matarĩ maĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga gwa Kariũki.